Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia gũcakaya nĩ ũnyihu wa maĩ ma ũrĩmi. Endia a matunda mũkĩra-inĩ wa thibitarĩ nene ya Kĩrũgũya gwakĩrwo thoko. Andũ ethĩ mwena wa Isiolo kũhotana kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na arĩa marenda itura cia gavana Naroko na Kirinyaga gwĩkĩra kambĩini ciao ũrugarĩ. Tũracokeria ngatho cia mwanya mũthenya ũyũ wa kiumia tũrĩ na mwĩhoko gũkinya ithaa rĩrĩ ciharĩte wega thaa mũgwanja mũthenya waku nĩ ũtambarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte na ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte o wega kuma metha ya mohoro tũkũmenyithie mohoro ũrĩa maikaire. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ makĩria ya atatũ makagurario thutha wa rori gũte mwerekera na kũgũtha mũtwarithia wa nduthi na mwendia wa thwiti mwena wa Ndenderũ. Mũtino ũyũ ũhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ barabara-inĩ ya bypass ya kumĩra Rwaka. Aikari a itũra rĩrĩ marauga atĩ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgera andũ aingĩ ngero kuona ndĩrĩkĩtie gwakwo na amĩhũthĩri matirĩ na ũbacĩrĩri barabara-inĩ ĩno. Mwaka-inĩ ũyũ marauga atĩ yũragĩte andũ 18 na marenda ĩhakwo rangi na ĩkĩrwo marũri ma ũrĩa ĩtariĩ nĩgetha ndĩgacũngĩrĩrie ngero makĩria. Thaa igĩrĩ thiĩte gũtigia ũguo nĩ njiguire mũrurumo mũnene mũno ũkĩte harĩa ngũikarĩte thĩ na ndona andũ no mbu marauga na niĩ ndageria kũra ndona andũ mateng'erete ndacoka ndona nĩ ngari yũkĩte ũguo yũkĩte ndona ndĩrĩ kinya magũrũ rĩu ĩkurutĩte rami igũrũ ũguo. Rori ĩkumĩte na Limuru yambia kũgũthĩra mũndũ harĩa waimĩra Rũĩnũ hau kĩanda hau nĩho yaringĩra mũndũ wa mbere wa nduthi ũcio ũngĩ yamuoya harĩa junction Mũmathai. Rĩu niĩ no tũrie tu thirikari kuma haha roundabout ĩno ĩ haha junction twĩkĩrĩrwo bump na twĩkĩrĩrwo signs cia kuonania atĩ ũrĩa barabara ĩyo ĩhana na nĩgetha ona at least ona ciana cigĩcoka cukuru tondũ mwena ũyũ twĩna cukuru hakuhĩ igĩrĩ, twĩna Ndenderũ Primary, twĩna Mũrĩa Primary na thukuru nyingĩ cirigicĩirio haha, koguo ona tũkona nĩ risk mũno atĩ nginya ciana cigĩcoka cukuru ona ciana cigĩthiĩ cukuru andũ nĩ maraigua guoya. Kĩhonia kĩa bara ĩno nĩ kĩmwe na nĩ ngwenda kũria engineers njũrie kura arĩa marathondeka bara ĩno ma redesign roundabout ĩno ya Ndenderũ mamĩcokie ũrĩa ma designĩte ĩhane ta harĩa Gacharage junction ĩno ĩkorwo ĩ interchange tondũ roundabout ĩno nĩ very very busy na kuma o kũrĩa Kabukũ nĩ mũikũrũko na mũikũrũko ũcio kuma o kũrĩa Kabukũ nĩ mũikũrũko na mũikũrũko ũcio ngari yothe ĩna ũritũ ĩngĩaga breki andũ aitũ a Ndenderũ megũthirĩra haha. Andũ nĩ matige kũriganĩrwo atĩ barabara ĩno nĩ ĩtuĩkĩte highway rĩu, rĩu ndĩtigĩte nĩ ĩtigĩte gũtuĩka barabara ĩrĩa tũrahũthĩraga tene. Tene nĩ tũrarĩ gũtirarĩ na maũndũ maingĩ no rĩu thaa ici barabara nĩ ngari nĩ icokete na nĩ kũũru na ti kwega. Kuma mwena ũcio wa Ndenderũ tũgũtware kaunti-inĩ ya Laikipia. Rĩrĩ icigo nyingĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kũrũmĩrĩra wagi wa mbura. Atongoria matiganĩte a kaunti ĩno ya Laikipia maugĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa marĩ na mĩgũnda mĩnene na marĩmaga hakuhĩ na njũĩ iria irĩ mwena ũcio. Maugĩte ũrĩmi ũyũ nĩ ũtũmĩte njũĩ nyingĩ ihwe na macũngĩrĩrio nĩ andũ aingĩ gũthiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ na rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre na gũtabania njĩra njega cia kũhũthĩra maĩ macio mahinda-inĩ maya riũa rĩakĩrĩirie. Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere, mũnini wa gavana wa Laikipia John Mwaniki na ũrĩa warĩ spika wa mbunge ya bũrũri Francis Ole Kaparo marateta makiuga atĩ ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio mĩena ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari kuoha thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Ukianzia Mount Mere, Marura Narok, Veterinary, Container mpaka utokezee Kinamba, mito imekauka, dams imekauka, borehole moja ime break down, hakuna maji. Hawa watu wananunua maji Rumuruti. Wale watu wanataka kulima maua na hiyo horticulture, lazima tusikizane a new law. Wakichota maji lazima watengeneze borehole downstream. Hii mambo ya kuchota maji upstream ya kufanya horticultural development wakati watu wanakufa lazima ikwishe. Mongereire atĩ harĩ bata wa thirikari yambĩke mĩtaratara mĩega ya kũramata na kũhũthĩra maĩ macio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gĩthĩnĩko kĩrĩa kĩrĩ na aikari nĩ kĩanyihanyihio. So we need a long lasting solution to that. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na aikari a wodi ya Sosian ũrĩa ũtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Naibor.